Thikũ 10 mbere ya gũtabanio gwa gĩthurano kĩnene kĩa Nigeria, ateti na makĩria ahũranĩri 18 a gĩturwa kĩa president marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhungura matũra matiganĩte magĩtabania kambĩini cia kũmatha kura. Aikia a kura milioni 93 gaturuma-inya arĩa meyandĩkithĩtie magakorwo magĩthura president mwerũ, amwe ũrĩa wĩikarĩire gĩturwa kĩu ihinda-inĩ rĩrĩ Muhammadu Buhari arorete kũrĩkia ikereka rĩake rĩa wathani kũringana na gatiba ya bũrũri ũcio, kũrĩa oho andũ magathura maseneta na ambunge, ĩndĩ gĩthurano gĩa gĩturwa kĩa ũgavana gĩgatabanio tarĩki 11 mweri wa gatatũ. Atongoria arĩa magathurwo magakorwo na gĩbarũa kĩnene amu matanyitwo gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ũcio, kũrĩa andũ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate mahinda kwa mahinda nĩ ekinaĩ, na oho matanyitwo gũteithĩrĩria kũgũithia thogora wa indo ũrĩa ũrerĩkana kuongerereka maita merĩ ica-inĩ ikuhĩ. President wa kana wa Kenya Uhuru Kenyatta niwe wamũrĩtwo nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika gũtongoria gĩkundi kĩa athũrimi 9 a gĩthurano kĩu. Komishoni ya ithurano ya Nigeria ĩtanyĩte gũkanarekereria maumĩrĩra ihinda-inĩ rĩa thikũ 5 thutha wa gĩthurano gũtabanio. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.